Ũĩkaine ta ndagĩtarĩ David Gĩkũngũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ matiganĩte megiĩ El Nino, akorwo agĩtũtarĩria El Nino nĩ kuga atĩa, hihi ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩigana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ, o ũndũ ũmwe na ũrĩa twagĩrĩirwo kwĩharĩria tũrĩ ta bũrũri nĩguo kwĩthemana na marũrũ ma mbura nene ĩrĩa rũhonge rũrũ rugĩte ĩgũthiĩ na mbere na kura. Nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie mwĩroreri, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, no mbere ya maya mothe twambe tũmenye marĩa tũkũharĩirie. Aya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa Ndurumeni. We were expecting that, in fact, he would be brought to a court of law yesterday. However, now, the sixth day, there is no word about his whereabout and about his fate. Gĩkundi kĩa ambunge kũhe borithi mathaa 24 marute ũrĩa warĩ MCA Osman Khalif thutha wake kũnyitwo mĩgwate. Cigwĩkaga ũũ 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 no reke no no tigana ũrĩa ngĩhũra nĩ ngĩikarĩra ũguo na niĩ ngue kidogo nona. Njogu 3 kũhonokio kuma mũtondo-inĩ wa Thiranga Njorua Laikipia ithũĩro. Na twarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ tũiguaga ndeto kwene igacoka igatũkora gwitũ, tondũ gũkũ gwitũ na bunda gũtikoragwo. No kĩnyua thubu rĩ, ndũngĩmenya nĩ kĩa nyamũ ĩrĩkũ. Gĩcanjama gũtumũka marura maragwa thutha wa ngari ĩmwe kũhithũkio ĩkuĩte nyama cia ndigiri 40. Sasa tunasema ile timu yetu ambayo wako pale mpaka watoke na matokeo vile Paranya amesema. Pili, waongee juu ya mambo ya gharama ya maisha. Na ambunge a Azimio kũruta mũkana wa gũcuhũra riboti ya mĩario ya ũiguano yaga kũmũrĩka thogora wa mũtũrĩre. Na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy Wairimu, niĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, ambunge a rũgongo rwa bũrũri nĩ mahinyĩrĩirie rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ rũtarĩrie kũrĩa Osman Khalif ũrĩa ũkoretwo arĩ mũteithĩrĩria wa gavana wa Nairobi John Sakaja arĩ thikũ 6 thutha wake kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ marerĩkana nĩ maabitha a borithi. Khalif ũrĩa warĩ MCA wa South C gũkũ Nairobi kũrerĩkana anyitirwo mĩgwate Jumamothi hĩtũku mwena wa Westlands gũkũ Nairobi na ndarĩ oneka kuma hĩndĩ ĩyo. Harun Njoroge wa Maina no ũratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao, ambunge a gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri marenda rũhonge rwa borithi rũmatarĩrie nũ ũrĩ na Osman Khalif kuma rĩrĩa anyitirwo mĩgwate Jumaa hĩtũku. His report disappearances is known to the police. We were expecting that, in fact, he would be brought to a court of law yesterday. However, now, the sixth day, there is no word about his whereabout and about his fate. Kũratuĩka atĩ Osman Khalif ũrĩa ũkoretwo arĩ mũteithĩrĩria kĩũmbe wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na aratũrĩte arĩ MCA wa South C Nairobi mũthenya wa Jumaa marĩ nja ya nduka cia Sarit Center Westlands Nairobi marĩ na mũrũ wa nyina na andũ angĩ a nyũmba yake mahithũkĩirwo nĩ arũme 5 arĩa maumũrũrũkire ngari-inĩ ĩmwe marĩ na mĩcinga na makĩmũhuria na kuma hau ndarĩ oneka, no ngari yake yacokire kuoneka ceceni-inĩ ya borithi ya Parklands mũthenya wa Jumamothi. Rĩu atongoria aya makiuga anyitirwo mĩgwate nĩ maabitha a borithi. This is purely an abduction. And we want the government of square justice to ensure that Osman Khalif is found. The era of abduction, extrajudicial killings and disappearances of persons is back with us. Let everybody be subjected to the rule of law. Okay? Gũkĩrĩ ũguo marenda arekererio kana atwarwo igoti-inĩ angĩkorwo arĩ na mahĩtia ekĩte. Tunasema hiyo kijana kwa masaa 24 aletwe kotini ama awachiliwe huru. Mũtugo wa andũ na makĩria ahũri a biacara kwaga na njĩra ĩkĩriga ũranjĩrĩria gwĩkĩra bũrũri hahũ, kuona no kiumia gĩkĩ mwonjoria thũgũrĩ-inĩ ya maguta Ann Njeri aragĩte kwa ihinda rĩa thikũ 5 thutha wa ndũgamano ya thũgũrĩ ya maguta ma ciringi birioni 17 akĩgucanĩria na thirikari. Mweri-inĩ wa kanana mũigithia na mwonjoria thũgũrĩ-inĩ ya cukari Jaswant Rai anyitirwo mĩgwate arĩ ngari-inĩ yake barabara-inĩ ĩmwe gũkũ Nairobi, kũrĩa ngari yake yahingĩrĩirio jamu-inĩ nĩ ngari ĩngĩ kũrĩa andũ maumire na kũmũnyita mĩgwate. Hĩndĩ ĩyo thirikari ĩkĩarĩrĩria ũriũkia wa iganda cia gũthĩa cukari. Msikuwe na wasiwasi ati kuna mtu atakuja kutuongelesha Kiingereza hapa, sijui muhindi fulani, sijui nani nani. Hapana, hiyo haiwezekani. Sijui mwingine ananiambia Rai, Rai nani? Ciĩko ici irehĩrĩria thengia ya thirikari kwĩrĩra mũingĩ kaingĩ na kaingĩ atĩ itigũcoka kuoneka thutha wa kwĩhĩrĩria thirikari-inĩ hetũku. We can efficiently and effectively suppress crime, monitor and disrupt and apprehend criminals without abducting, torturing, killing or causing citizens to disappear. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Muthia thutha wa mageria ma ihinda iraya njogu ithatũ nĩ irĩkĩtie kũhonokio kuma mũtondo-inĩ wa Thiranga itũũra-inĩ rĩa Ndururu Ng'aragua Laikipia Ng'arua Laikipia ya ithũĩro. Mĩhang'o ya ũhonokania nĩ ĩgucĩrĩirie aikari kwĩyonera thenema ĩno ya tũhũ, na thutha wa maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka gũcihonokia icokete kũrekererio mũtitũ-inĩ wa Lariak. Peter Mwangi atinda akĩrũmanĩrĩra na mĩhang'o ĩno na arĩ na riboti ĩno. Muthenya uria utabangĩirwo nĩ aingĩ ũcokire gũtuĩka wa kũhũnia maitho ma aikari arĩa matarĩ matũngana maitho kwa maitho na njogu. Thinema ĩno ya tũhũ ĩkĩmahe mweke wa kuona ti njogu ĩmwe kana igĩrĩ matinda mwago-inĩ wa kwĩrorera njogu ithatũ iria irahatire mũtondo-inĩ wa Thiranga mwena wa Ndururu. Ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno ya kũhonokia njogu ici nĩyoete ihinda iraya, kũrĩ aya nĩ mweke ũtangĩtigithio. Cigwĩkaga ũũ ũũ nora kengo nora to tigana uria ngihura ni ngiikarira uguo na nie ngue kidogo nona maya ni mahoya maria tuhoyaga ni tondu ria athuri aitu mathie nja njogu ici turite imaingatithitie teno i haha iturite ingatithitie athuri aitu uguo no turie thirikari ituteithia. When we came in the morning, actually the water level was so high and we were worried because at one point we thought that maybe they could sink, and there is a lot of silt also in the dam. Maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS manyitanĩire na maabitha angĩ a ũgitĩri na kũgeria njĩra ciothe mangĩhota kũhonokia njogu icio iria ciatinda maĩ-inĩ makĩria ma mathaa 12. Ona magĩkenagĩrĩra mweke ũyũ no macakaĩte nĩ kwagagio nĩ njogu ici mahinda kwa mahinda. Na rĩrĩa irarĩkirie kũrĩa mbembe irarĩa nginya makorobia, cirarĩkia kũrĩa indo citũ ciratwananga, no mũico ciragwa irima rĩrĩ ũrarĩona haha. Na rĩu rĩ ithuĩ tũrĩmagĩra harĩa njogu ciokire, njogu ta thate cigĩũka cikĩingĩra harĩa mũgũnda cigĩspini kila kĩndũ. Ngai mwathani. Andũ a gũkũ nĩ mathiĩrĩkĩte mũno, koguo nĩ tũngĩũria KWS ĩrore raini ĩno wega nĩgetha tweherie mbara ĩno ya andũ na nyamũ. We have Lariak forest which is just next door here. And so the issue of the elephants coming out of the forest and invading farms around here or even coming for water like the ones we have seen is very common. Kũratuĩka njogu icio iragũire kũrĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ thutha wa kũhithũkĩra mũgũnda wa mũrĩmi ũmwe. Mũthia njogu icio nĩ ihonoketio na igacokithio mũtitũ-inĩ wa Lariak, thirikari ĩkĩĩranĩra gũtabania mĩhang'o ya gũcigitĩra na kũgitĩra mũingĩ. Matanya marĩa makũrongoreirie kũrĩa nyama ya tũhũ magĩkunĩkanio. They are from Lariak forest, and we thank God that the operation went on well, that nobody is injured. And the wildlife are also okay, and they have gone back to the forest. Ona thengia mũingĩ ũkwĩrorera njogu ici cigĩthambĩra thiranga-inĩ ĩno ũrateta nĩ gĩtangĩko kĩrĩa matũngĩtio nĩ njogu ici, rĩu makĩenda thirikari ĩmehererie. Ngiribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Ndururu Ng'arua Kĩnamba, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Peter Mwangi. Na kuma Laikipia tuthie kaunti-inĩ ya Murang'a kũrarĩ na gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Marura wodi-inĩ ya Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa rĩrĩa ngari ĩmwe ĩraremereirwo ndoro-inĩ na gũkorererwo ĩkuĩte nyama cia bunda makĩria ma 40. Gĩko gĩkĩ nĩkĩmakĩtie aikari. Mũnini wa komishona Gĩtonga Mũrũngi akiuga nĩ manyitĩte mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri. Victor Kinuthia no tũharĩrie riboti ĩno. Ĩno nĩ ĩmwe ya barabara cia itũũra rĩa Marura wadi-inĩ ya Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na gũthũka kwayo nĩguo gũcũngĩrĩirie ngari ĩno kũremererwo. Thutha wa aikari kwĩyumĩria nĩguo mamĩtindĩke nĩguo marahũrirwo nĩ kĩhera na marenda kũmenya kĩrĩa ĩkuĩte. Yahingũrwo maratũngirwo nĩ nyama ici cia bunda. Nayo ngari iria cikuta wĩra ũcio rĩ, rori ya mbere ya kwama ĩrĩa no gũte kũiyĩra nyama nayo ya kwama nayo yanyitwo nĩ ndoro rĩu ĩkwamĩte harĩa mũtaro-inĩ na nĩguo ũhoro ũkire kũmenyekana. Itĩna inini kuma haha nĩ mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrerĩkana nĩguo bunda ici cithĩnjagĩrwo na thutha wa gwĩkinyia kuo tũratũngwo nĩ ciongo, mahũngũ, nyama cia nda na njũa cia makĩria ma bunda 40. Mĩaka itũ yothe gũkũ tũtirĩ tuona mahĩtia kana ũndũ wothe wa mũthemba ta ũyũ, koguo nĩ ũndũ wa tũhahũra na twarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ tũiguaga ndeto kwene igacoka igatũkora gwitũ, tondũ gũkũ gwitũ ona bunda gũtikoragwo na tũcokete tũkona kĩũndũ ta gĩkĩ rĩ, ta ene kĩo kana atongoria kuo nĩ twaigua twamaka mũno nĩ ũhoro ũcio. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩmakĩtie aikari magĩtigĩra kwaya gũkorwo matũirio nĩ nyama cia bunda magĩciria nĩ cia ng'ombe. Ũrĩa ng'unda icio cirutĩtwo ngothi kana rũa kĩongo ndũngĩkũrana nĩ kĩa ng'ombe kana nĩ kĩa mbarathi kana nĩ kĩa ngamĩra, wokuga no kĩa ng'ombe no kĩnyua thubu rĩ ndũngĩmenya nĩ kĩa nyamũ ĩrĩkũ. Kũringana na mũnini wa komishina Gĩtonga Mũrungi, ena thĩna wa magũrũ na nĩguo mani woire mahũri matarĩ na kũrĩa marĩ. Ndereba wa ngari ĩno nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na no arathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri, no mamwe ma marĩa arĩkĩtie kũhithũria nĩ atĩ nyama ici makoretwo magĩcitwara matũũra-inĩ ma Kayole Nairobi. Ni pamoja pia na wale wengine ambao walikuwa ambao tulifahamishwa kwamba walikuwa ni kadri ya watu kama 10 ambao walikuwa pale na ambao walihusika kwenye uchinjaji wa wale wanyama. Kwa kuoji zaidi tulifahamishwa kwamba na yule dereva sasa ambaye tuliweza kumnasa kwamba ile nyama ilikuwa inasafirishwa hadi sehemu ya Kayole Kona Nairobi, na kwamba ni kazi ambayo hufanyika mara kwa mara. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũtarĩtwo atĩ nyama ici no ikorwo irĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. In fact gũkũ gũtirĩ bunda, koguo bunda ici ciumĩte kũraihu kũrĩa tũtoĩ nĩ kũ, na koguo rĩ ciũkĩte na ngari na igeretwo kũrĩa kwĩ borithi na igakinya nginya kũ nginya gũkũ. Koguo gũtirĩ mũndũ wa itũũra rĩrĩ ũngĩkora cirutĩtwo kũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makuyu Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kũngĩ nakuo kamĩtĩ ya gũcaria wĩiguano rĩu yugĩte amemba ayo matirĩ maraiguana wega igũrũ rĩa ndereti ya thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũratetia akenya aingĩ. Gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ĩno mũkawa-inĩ wa Stoniathi kaunti-inĩ ya Machakos, arĩa maratongoria mĩario ĩno Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wa maugĩte nĩ morĩtie minista wa kĩgĩna Profesa Njuguna Ndung'u agĩkinyia rĩngĩ mbere ya kamĩtĩ ĩyo kiumia gĩũkĩte. We have had very extensive discussions and deliberations on the issues touching on the cost of living and agreed on a number of things, but we have also found need to make further consultations, and that's why we asked for time out to make further consultations. So the cost of living matter, we said we decided to confront it head on. Okay, that's why we have asked for further consultations. We are convening on Wednesday, the 22nd, for 1 hour with Professor Ndung'u, and we hope he can help us crack that. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩkũregana na riboti ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano akorwo ndĩkwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, ũthũrimi wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku hamwe na mĩtaratara ya kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka. Odinga augĩte thirikari ĩrathugunda njĩra cia kũritũhĩria Akenya thogora wa mũtũrĩre ona makĩria ta kũrĩhia ũheani wa ibandĩ na kũrĩhia motungata mangĩ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũheanwo nĩ thirikari gũtarĩ marĩhi. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga acemanĩtie na atongoria a ndini aingĩ a kuma gĩtarũ-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri, mũcemanio ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ Odinga augĩte ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩkũregana na riboti ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano yaga kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka hamwe na gũthũrima moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Bei ya mafuta irudi chini, bei ya unga irudi chini, bei ya sukari irudi chini, bei ya stima irudi chini, nauli ya kusafiri irudi chini, hata kodi ya nyumba irudi chini. Sisi tunaambia Raila Amolo Odinga kama hiyo report haina mambo ya cost of living, kurudisha gharama ya maisha chini, usiweke sahihi. Kitu ya pili, if they have not addressed the issue for IEBC, then that report is not complete. We shall shoot it down. Ateti arĩa marĩ mĩario-inĩ ya ũiguano kuma ngwatanĩro cia kĩũteti cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja marerĩkana matirĩ maraiguithanĩria ciĩgiĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩkinyĩrĩirie no nginya ũkinyanĩre. Oho Odinga nĩ atetetie thirikari nĩ kuongerera marĩhi ma motungata matiganĩte ma mũthingi hamwe na kũrĩhia motungata marĩa magĩrĩirwo nĩ kũheanwo gũtarĩ marĩhi ta ũheani wa ibandĩ. Kitambulisho inatakikana kila Mkenya apate bila kulipa chochote. Maana hiyo ndio inaonyesha wewe ni Mkenya. Sasa mtu anataka uende ununue kitambulisho kwa Mkenya, na baba yako ni Mkenya, mama yako ni Mkenya. Oho Raila nĩ akanĩtie ateti gũtwarithia na mbere kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 akiuga nĩ iracokia bũrũri na thutha ihinda-inĩ rĩrĩ. Odinga orĩtie atongoria kũruta wĩra ũrĩa mathurĩirwo matanambĩrĩria kũmereria mata itĩ ingĩ nena nene. Mwingine ni mjumbe, hata hajaongea katika bunge, jina yake iko kwa Hansard, anasema nataka kuwa gavana, nataka kuwa gavana. Wewe hujafanya kazi kama mjumbe ionekane kama wewe unaweza, unaanza kung'ang'ania mambo ya ugavana kwa sababu gani? Sasa tunasema tukifanya namna hiyo tutaweka nchi katika hali ya campaign miaka 5. Raila akĩgathĩrĩria wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi augĩte nĩ ahĩngĩcirwo nĩ kũmwĩra atiganĩria kĩhĩtahĩtano kĩa ũgavana wa Nairobi kĩa mwaka mũhĩtũku, akiuga mũteti ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio yarũgamirie ndakinyanĩirie ikĩro na nĩkĩo mahotirwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũngĩ nakuo maabithaa a rũhonge rwa DCI nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo anana arĩa marekwĩrwo kũbanga njama ya gũtunya raia erĩ a Netherlands dola 36,000 iria nĩ ciringi mirioni 5.4 mbeca cia gũkũ Kenya. Kũringana na obithaa a DCI, raia erĩ a Netherlands maragwatanio ungumania-inĩ wa dola trilioni 439 mbeca cia mathara iria ĩrerĩkana kuma bengi nene ya bũrũri wa Togo, no makinya gũkũ bũrũri-inĩ metio dola 36,000 iria marĩhi ma kũhĩtũkia kũrekererio kwa mbeca icio ingĩ. Raia a Netherlands nĩo mahũrire riboti rũhonge-inĩ rwa DCI nĩguo njama ĩyo ĩhithũkio itũũra-inĩ rĩa Syokimau kaunti-inĩ ya Machakos, kũrĩa obithaa makorire dola ici cia mathara, uniform cia borithi, uniform ya maabithaa a KRA na indo ingĩ. Kũngĩ nakuo onjoria a taũni ya Nairobi arĩa makoragwo na mawathe nĩ marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ ya Gavana Johnson Sakaja makĩmenereria watho ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio wa kweheria endia a mĩarĩro kuma taũni gatagatĩ mathaa ma mũthenya na gwathwo mambagĩrĩrie kwendia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Onjoria aya maugĩte watho ũyũ ũkoretwo ũkĩmathutũkania na kũmahinyĩrĩria na ica-inĩ ikuhĩ nĩ kuonekete ciĩko cia kũherithio nĩ abithaa a kanjũ. Kate Muthoni no tũharĩrie riboti ĩno. Wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩkuo onjoria arĩa makoragwo na mawathe ngũrani kaunti-inĩ ya Nairobi marahũrire kambĩ ũtukũ wa mũthenya wa kerĩ. Onjoria makĩria ma 200 mararũrũnganire nginyagia wabici-inĩ ĩyo makĩmenereria watho ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ Gavana Johnson Sakaja wa kuga endia a mĩarĩro matiagĩrĩire gũtabania mawĩra mao taũni-inĩ ya Nairobi mathaa-inĩ ma mũthenya ĩndĩ magĩrĩire kwambĩrĩria biacara ciao thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũhingĩrĩirio mawĩra maitũ tũgakorwo gavana ndarenda tũkorwo tũkĩenderia thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩa Nairobi na nĩkuo tũkoretwo tũkĩenderia. Tũkũrĩire gũkũ, in fact niĩ nyendeirie gũkũ makĩria ma mĩaka 30. Rĩu mũndũ angĩcoka oke anjĩre njehere gũkũ rĩ, na ndaranjĩra ehera haha thiĩ haha, ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo mũndũ agĩka, ti kwĩrwo atĩ thiĩ. Niĩ mĩaka yakwa yothe ndutĩire gũkũ, ndingĩaga mĩaka 20 nyendeirie taũni CBD. Ona kahinda kararĩ ho magavana marĩa mothe mokĩte matũrĩte matwĩtĩkĩrĩte tũrutĩre wĩra Nairobi tondũ marũa marĩa tũkoragwo tũcainĩirwo nĩ matũrũgamĩrĩire kũrutĩra wĩra Nairobi. Onjoria maugĩte mathaa macio mendekithĩtio ma kwambĩrĩria wĩra nĩ makũmahinyĩrĩria kuona aingĩ ao thaa 10 nĩguo mambagĩrĩria thabarĩ cia kũinũka. Mathaa macio ũratũhe ti mathaa maitũ. Mathaa maitũ nĩ magũka rũcinĩ thaa 1 ũgakorwo wĩ gũkũ. Thinacara cia mathaa ma thaa 10 ma hwaĩ-inĩ nĩ mathaa maku ma kũinũka. Tondũ tũtiendaga gũtinda tũkĩng'ang'ana na andũ a matatũ na andũ aya angĩ tu stranger, tũrenda tũgakorwo twĩ comfortable. Thaa 10 tũtingĩhota tondũ ithuĩ tũrĩ andũ slow, kũbanga wĩra tũkũbanga kahora, tũtingĩhota competition ya andũ acio angĩ na gavana arenda gũtũiganania nao, hau nĩho tũrarega. Ithuĩ tũkoiga tũheagwo mathaa ma kũruta wĩra ma rũcinĩ, tũgatinda wĩra nginya hwaĩ-inĩ harĩa mũndũ ekũnogera. Onjoria rĩu marahoya gavana wa Nairobi amahe mweke wa gũthikĩrĩria mateta mao kuonania amwe arĩa meyumĩririe na njĩra nene kũmũthura. Gavana nĩ tũgeretie kwaria nake, nĩ tũgeretie kũmwetha, ndaronekana, rĩu nĩwe tũrenda. Haha tũtingiuma ona ongorwo nĩ mwaka tũgũkorwo tũgĩikara handũ harĩkũ, handũ haha. Koguo nĩ tũramũhoya atuĩke wa gũtũthikĩrĩria mateta maitũ tondũ na ithuĩ tũrĩ aciari twĩna maũndũ matũrorete igũrũ, ta rĩu manyũmba maitũ nĩ mahinge tondũ wiki icio 3 tũtirutĩte wĩra na nĩwona nĩ mũico-inĩ wa mweri wa kũrĩha manyũmba. Nĩ mũrũrũngano ũrathire na mbere kwa ihinda kũrĩa onjoria maraharĩrĩirie irio cia hwaĩ-inĩ na gũciruga o hau nja wa wabici cia gavana. Mũrũrũngano ũyũ ũracokire gũtharario nĩ abithaa a borithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thirikari nĩ ĩkinyũkĩtie makinya ma kũgeria kũhũrana na ũnyui wa njohi kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũgerera mbunge cia kaunti. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũingĩ nĩ ũheanĩte mawoni makoniĩ rĩendekithia rĩa watho ũrĩa ũtanyĩtwo kũrũgamĩrĩra wendia, ũkui na ũnyui wa njohi. Aikari a Nyĩrĩ nĩ maheanĩte mawoni mao ciikaro-inĩ iria itabanĩtio nĩ kamĩtĩ ya watho mbere ya watho ũcio ũcirĩirwo mbunge-inĩ ya kaunti. Martin Munene nĩwe wĩna riboti ĩno. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Cultural Center taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo mũingĩ ũgomanĩte kũruta mawoni makoniĩ mendekithia ma watho ũrĩa ũrĩ mbere ya mbunge ya kaunti. Ndereti ĩno ĩtimũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ endia a njohi na ene irabu makiuga mendekithia macio mahĩtũkio na gũtuĩka watho nĩmekũritũhia thũgũrĩ ya njohi na gũtũma aingĩ mahinge biacara na aingĩ morwo nĩ mĩeke ya mawĩra. This is unacceptable. Na ona uti uria warehire watho uyu mundu uria arehire watho uyu arageria kuregulate chang'aa. Chang'aa riria ingiraga ki ingiraga na guku majengo na riria yumaga ithuĩ tutiendagia chang'aa, but it is very wrong. Onjoria aya makũmithĩtie mendekithia macio makiuga thirikari ĩbatiĩ gũikara thĩ nao mbere ya kwendekithia watho o wothe wa kũrũgamĩrĩra biacara ĩramahutia. Getherwo mahiga raini ĩno, tũgetherwo ĩno, tũgetherwo ĩno, afadhali twĩragei nĩ raini ĩno Tukaiguithania tugeka guo. Ũmwe wa maũndũ marĩa mararegana namo nĩ faini nditũ kũrĩ mũtwarithia wa nduthi ũrĩa wanyitĩkana akuĩte njohi. Marenda thirikari ĩrutithie wĩra watho wa mwaka wa 2014. Person found distributing alcohol using a boda boda shall be liable to pay fine of Kenya shilling. Muthikĩrĩria jeshi ya boda boda muigue rĩu kũrĩa tũranyitirwo Kenya shilling 100,000. Githĩ tũtirĩ na Liquor Act ĩraga gwĩkwo amendment harĩa yagĩrĩire nĩkĩ tũte kanyamũ gaka gothe na kũu nja kana tiguo? Ũguo niĩ nĩguo ingĩ propose. Niĩ haha gũtirĩ kĩndũ ndĩrona chairman mũgĩka amendment ona kĩhaha. Ona gũkĩrĩ ũguo, MCA wa Kamakwa John Taiti ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno augĩte mateta marĩa mũingĩ ũcio ũrutĩte nĩ megwĩkĩrĩrwo. Twacira twauga no nginya tũrĩgĩa na kũnyitanĩra tũtuĩke nĩ twanyitanĩra ithuothe nĩguo tũkĩhe mwĩhoko mũndũ wa kĩrabu tũhe mwĩhoko mwana witũ ndagathire na nĩkĩo twauga no nginya tũnyitanĩre nginya nao tũtuĩke a kũhũra njohi ĩrĩa njũru na nĩ twacira wega. Thirikari ĩrendekithia mogarũrũku ma watho mageria-inĩ ma kũnyihia wendia na ũnyui wa njohi ngananie na kũhũrana na ũkombo wa ũrebi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Thengio Martin Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na mwĩroreri ũthiĩte na mbere kwĩrorera mohoro ma Ndurumeni, tũkwamba twĩkĩrie o hanini no nĩ tũracokereria na mangĩ. Na tũgĩcokereria, timu ya Harambee Stars kuoha thabarĩ ya Gabon meharĩrĩria-inĩ ma World Cup. Nili dial star 487 star 3 hash. Nilianza kucheza na 10 bob na nikacheza na 50 bob na nikawa mshindi. Hii is your check of 100,000 shillings and uzidi kujipanga na Viusasa. You could be our lucky winner of 500,000 on a weekly ama 3 million grand draw. Ukuja hapa hivi tena nikupe mita tatu. Utasikiaje? Utasikia mzuri sana. Utasikia fiti kabisa ya. Ukijipanga na Viusasa hata wewe utakuwa mshindi. Ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ndakwĩrire waigua mũgambo wa gaka ũkamenya nĩ Top Care tũgĩtinangia mathogora ma mĩgũnda. Rĩu gũkũ tũrĩ nĩ Joska, mũgũnda ũrĩa tũtinangĩtie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga 295,000 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska na kuo Juja phase 46 nĩ 595,000. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wekelea na shabiki kaende kaende. Kwa majina naitwa Lele Katap David Loiputo kutoka Samburu. Kazi nimeajiriwa kwa kampuni. Nilipopigiwa simu nilisikia nguvu imeisha, nikapata wasiwasi. Shabiki.com nilijulia kwa Radio Citizen, Citizen TV. Hapo nikaanza tu kucheza mpaka saa hizi nikakuja kuangukia bahati yangu. Hizi pesa nitatumia kuanzisha biashara. Nawaambia Wakenya wote washiriki Shabiki, sababu ni ya kweli, wajaribu bahati yao na watafanikiwa kama mimi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500K. Lazima kaende, iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, no ti atĩ ndikũrega ndĩrarega ũndacirie na no nyende mũno na nĩ gĩkeno gĩakwa, no rĩu rĩ baba nake rĩ mami akauga atĩrĩrĩ, ndĩreciria atĩ we ũngĩũka gũthondeka ndeto ĩno ta tata wa mwana no rĩu mahĩtia woka gũthũkia. Mike ngĩkwĩra na nĩwe nĩngwendete nĩ ũyũ ũguo hau ndũngĩũria no ũhenanirie. Twakwamukira o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũthiĩ na mbere na mohoro. Mũrimũ wa cukari ũkoretwo ũkĩoneka ta ũgũmagĩra andũ arĩa marĩ na mĩĩrĩ mĩnene, no ica-inĩ ikuhĩ nĩ wambĩrĩirie gũcenjia thutha wa riboti kuonania ciana na atumia aritũ arĩa mararwara cukari nĩ mongererekete. Marĩgĩtarĩ marahinyĩrĩria mũingĩ gũthimagwo kaingĩ ikĩro cia cukari mĩĩrĩ-inĩ yao nĩguo rĩrĩa monekana naguo makahota gwetha ũrigiti wa mũrimũ ũtananeneha. Wambui wa Macharia no tũharĩirie riboti ĩno. Tarĩki 14 mweri-inĩ wa 11 nĩ mũthĩ wa mwanya wa kũhe mũingĩ gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩmenyerera kumana na mũrimũ wa cukari na bata wa gũthiĩ gwetha ũrigiti tene. Kũringana na riboti ya mwaka ũyũ ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, mũrimũ wa cukari ũkinyĩirie gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100 kĩa arwaru arĩa mandĩkithĩtio. Namba ĩno ĩrĩ ya gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ 100 kĩa Akenya arĩa meyumĩragia gũthimwo thutha wa kwĩrĩkana atĩ gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ 100 kĩa Akenya matirĩ mathimwo mũrimũ wa cukari. Na arĩa twamathima konaga cukari ka igũrũ kidogo na maina chances makarega kwimenyerera manyite murimu uyu in the next few days ni kindu 3.5%. No akuthikororia toto ya 7% out of andu 50 million ni andu engi. Marigitari marauga undu uyu niguo utumite ugwati wa murimu wa cukari kuongerereka, kuona ndukaga na dalili o ciothe cia ruo, noguo aingi matimenyaga mari naguo o nginyagia riria wathukia ciĩga imwe cia mwĩrĩ na mambĩrĩria kũhatĩrĩrio niguo. Rĩngĩ ũkaigua ũnogereire ona mũthenya ũtarutĩte wĩra na kũgĩa na ironda citarahona na kũigua ta ũratheca reco kana kũganda magũrũ mũno. Rĩmwe arwaru aya nĩ makoragwo mũndũ akĩ lose weight ũtakũmenya, na ĩyo nĩ icio dalili cia kũrora kana kũmenyekana wĩna mũrimũ wa cukari. Mũciari wakwa rĩrĩa ararĩho ta baba nĩ ararĩ na mũrimũ ũyũ wa cukari na nĩ twathiũrũrũkire mũno nake, na ũkinya handũ ũkonaga nĩ ũrahutie kinya higo na pressure, rĩu ngonaga nĩ mũrimũ mũũru na nĩguo gwĩtagwo na gĩthũngũ nĩ silent killer. Kũrĩ mĩthemba ĩtatũ ya mũrimũ wa cukari na mũhĩrĩga wa kerĩ ũrĩa ũrehagwo nĩ mĩikarĩre na mĩrĩre arĩguo ũronekana kũhatĩrĩria andũ makĩria. Ica-inĩ ikuhĩ namba ya ciana, andũ ethĩ ona atumia aritũ arĩa maronekana na mũrimũ ũyũ wa cukari nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. No mwana ũngĩona atĩ nĩ ara lose weight mũno kana gũthuguma mũno ũtukũ, hasa atigĩte gũthuguma ũtukũ kana kũnyua kũnyota mũno, nĩ wega gũthiĩ kũrorwo. No diabetes kana mũrimũ wa cukari ũcio type 1 na type 2 wothe nĩ ũrambata. Nĩ ũrĩ goro tondũ kinya ta rĩu ta niĩ nĩ ndakinyĩte handũ ngagũra kanyamũ kinya ga gwĩthimaga cukari, na kanyamũ gaka kena tũnyamũ twa gũthima tũnyamũ 50. Rĩngĩ ndagĩtarĩ nĩ akwĩra ũthimage maita merĩ, so tũnyamũ tũtũ tũ strip tũtũ tũgũthiĩ kitu 25 days na kanyamũ gaka ũgũrire ciringi 3,000. Tiga andũ kũũrio makarora kĩrĩa mararĩa o mũthenya, no marahinyĩrĩrio magathiaga kaingĩ gũthimwo ikĩro cia cukari mĩĩrĩ-inĩ yao nĩguo makamenya ũrĩa mabatiĩ kwĩgita. Kwa rũcinĩ rĩrĩa twagĩrĩirwo kuga tũrĩe ta mũthamaki. Kũrĩa ta mũthamaki nĩ kuga atĩ thani yaku no nginya ĩkorwo ĩna irio cia gũkũhe hinya, then irio cia gũteithia gwaka mwĩrĩ na irio cia gũteithia kũhũrana na mĩrimũ cirĩ na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kũrĩa makĩria noguo cukari ningĩ ũkwambata. Na nĩ ndakena na ndauga ona marathimwo na mekage ũguo maita maingĩ nĩ ũndũ nĩ andũ aingĩ mateyũĩ. Mĩrĩre na andũ kwaga kũruta wĩra rĩ, Nĩkuo kũrarehe thĩna. Noguo nĩ ndamenya. Tondũ nĩwaigua niĩ ndiranyuaga maĩ mũno. Kũhĩtũkĩra mũtaratara wa motungata ma ũrigitani matũũra-inĩ, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ĩrĩ na itanya andũ nĩ magũkorwo makĩoya mweke ũcio gũthimagwo kaingĩ mũrimũ wa cukari arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhĩtana naguo. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thabarĩ cia nja wa bũrũri 39 iria President William Ruto athiĩte kuma aiyũkia ũtongoria ireheire bũrũri baita ya ciringi tririoni 2 kumana na ngirimiti iria bũrũri ũkoretwo ũgĩkanĩrĩra na mabũrũri mangĩ. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte ihinda-inĩ rĩu bũrũri nĩ ũgeneirwo nĩ atongoria 30 kuma mabũrũri matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũhingũrĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma Akenya. We have had the benefits of almost close to 2 trillion shillings that have been sealed, in terms of MOUs. And you'll ask the question, then why can't the ambassadors do it? No, it's not that simple, ladies and gentlemen. You have to give that thrust as a president when he is committed and when he shows up. The power of showing up, it's really very important. And Kũngĩ nakuo Rose Wangui niwe mũhotani wa ica ikuhĩ wa ciringi 500,000 kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Jipange na Viusasa. Gũkinyagia rĩu andũ 7 nĩ mahotanĩte draw-inĩ cia kiumia gĩkĩ, o mũhotani akĩinũkia ciringi 500,000. Ihĩtahĩtano-inĩ cia o mũthenya andũ 49 nĩo mahotanĩte, o mũndũ akĩinũkia ciringi 100,000. Nĩguo kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, hihinya *487*3#. Hata sio Jipange na Viusasa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kwanza sikuwa naamini, lakini vile mlizidi kunipigia nikajua nijipange na Viusasa. Nikashukuru Mungu. Tulizidi kupiga. Sisi washindi wetu tunawapenda sana. Ukishinda pesa hatuchokangi na wewe. Tutakubembeleza. Nimewin wiki hii shilingi 1,100 na naona furaha kwa watu wa Viusasa. Unasikia fiti. Nasikia fiti. Unasikia fiti sana. Ndio. Na tukaingira iharo-inĩ, kocha wa timu ya bũrũri ya arũme Harambee Stars Engine Firat arĩ na mwĩhoko mũnene na athaki arĩa oimagananĩtie nao kĩroko kĩa ũmũthĩ merekeire Gabon nditimũrano-inĩ ya mbere na timu ya bũrũri ũcio na itanya rĩa gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka wa 2026. Hamwe na athaki a ica ikuhĩ gũkuruhanio thĩinĩ wa timu ya Stars nĩ hamwe na Dennis Ng'ang'a ũrĩa nĩ defender wa tene kĩrabu-inĩ kĩa Gor Mahia, ihinda-inĩ rĩrĩ agĩthakĩra kĩrabu gĩa Zanaco bũrũri-inĩ wa Zambia, akĩiyũkia ithenya rĩa Joseph Okumu ũrĩa ũrĩ na nguraro. We are on the way to develop the team, and I hope we can continue like this. Only this time we are really unlucky because a lot of players are missing who was normally in the starting 11. So, but we have to find solution, and the players knows. I taught them from beginning. For example, Anyembe and Okumu was in build-up of our team very important. So we need to find solution. Kũngĩ nakuo mũthaki wa timu ya bũrũri ya arũme mũthako-inĩ wa irabu kana Morans Ariel Okal nĩ athamĩire kĩrabu-inĩ kĩa Nairobi City Thunder. Muoroto mũnene arĩ gũteithĩrĩria kĩrabu kĩu kũiyũkia ũhotani wa rigi ya KNBL kĩmera gĩkĩ. Okal na ũrĩa hau kabere wathakagĩra kĩrabu gĩa KPA akoretwo agĩthaka nja wa bũrũri imera 5 thiru na nĩ mũthaki wa ica ikuhĩ wa gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri kũingĩra kĩrabu gĩa Thunders. Hamwe na irabu iria anathaka nĩ Dynamo BBC ya Burundi na kĩrabu gĩa Don Bosco Savio bũrũri-inĩ wa Tanzania. We're happy to have Okal because Okal is a senior guy. He has a lot of experience, and we played together with KPA when I was playing. We won the championship together. That's why I want him here, That's why I want him to give these young guys some experience. It's a lot of motivation on and off the court. I want to play with the best guys on the floor. I'm not saying that KPA don't have the best guys, but I think being around young legs, you know, and a great organization, and I have a lot of friends in Thunder, so I think I'm going to be in a good spot playing for Nairobi City Thunder. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa ndurumeni tũrarĩkĩria ciĩgiĩ mbura ya El Nino.